kuratuika ati ni kuri na MCA makiria 80 a kaunti no ya Nairobi aria maugite oni mekunyita baru igeria ria kumuhagura na kumuruta agite-ini. Ici nacio iraumira orire na Raila Amolo Odinga akoretwo agika micemanio iria ikoretwo igikwo na igatuika ni ya raiha muno nigetha kugeria kuona kana ni egukorwo akihonokia Sakaja. Ni kuratuika ati muthenya wa ira Raila Amolo Odinga ni aracemanirie no tongoria wa bunge ya kaunti, mucemanio uria uratuika ati ni urakorirwo ukioya ihinda inene muno no ndunahota gukorwo ukigia na kihonia ni tondu ni maratuikire ono meguthie na mbere na gukorwo makihagura Sakaja. Ni kurerikana ati igeria ria atongoria aya riraringire ihiga ni tondu riu ni kuratuika ati namba no kuongerereka irongerereka ya MCA aria maranyita baru uhoro wa igeria ria kuhagura Governor Sakaja ikinyite riu 85 aria maugite ainuke. Uhoro wa gutuika ati bunge ya kaunti ya Nairobi ni makoretwo mathiete recess kwa ihinda ria mweri umwe, ni matanyitwo gucoka September mweri 23 no kungituika ni gukubatara gutabanio giikaro kia hinahi ni megukorwo magitwo ni speaker na nikio kuragituika ati no gweterera metereire. Mucemanio uyu uri urari gatagati wa Raila na atongoria wa kaunti ya Nairobi ni kuratuika urekikire gwake mucii Kiareni kuria mundu gwitwa Sakaja na atongoria ke marari kuo nigetha kugeria gwetha akihonia. Ici cia katathine egaka agakeri no ni tugukorwo kumenyithia uria guguikara ni tondu ni kuratuika ati mamumenereirie ni tondu ni aregete na mbeca cia basari. Uhoro wa kigena gyo kuria wa matura ni aregete nakio ndakinyirikaga no gatuika ati ona ni kuri na atongoria aria makoretwo makiruta wira ta mundu akoragwo arugamire uruti wira wa muingi magatuika ati ni mekiraga mihinga koguo na MCA matingi mukinyira na nikio marauga no nginya ekuinuka nigetha wira urutike eguku kaunti ya Nairobi. Ici ni Sheshe ni hakuhe nawe.